netwarikania nacio twendo-ini ungena turari uhoro wa ukui wa muingi na kumo hindi atwanjiririe tabarire eno he Inoro rucini mwiroreri nitugukwirite tukorana muthuri ugwitwo Benson Mwenda. Benson Mwenda ni chairman wa gikundi gigwitwo Matatu Transport Vehicle Association. Aya marutaga wira wa ukui wa muingi na njira ya ngari cia matatu na ho ningi no chair wa gikundi kigwitwo FPTS. Icio ciothe na gututariria ni kuga atia ndamuta nigetha twarie cia ukui wa muingi ndeturia kama gwa Kang'ethe angienda muno na kene ungimuteithiriria na ciuria au ndumwe na mawoni kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488. Karibu sana geitheka muno my brother Benson Mwenda na karibu goko kwa Inoro TV. Thengi muno na Kang'ethe nyambe njoe kanya gaka neguo gucokeria ngatho muno nundu wa gutuhe kanya gaka bona Kamau na management yothe ya Inoro TV na njoke nginyite viewers aitu othe a Inoro Inoro ni mucie neguo na ndikimanyite ogeni tukorwo tukiara magitumendereti tukiariririe ndereti no okui wa muingi na njoke njuge ngoro ndimwikariri gite wa Matatu Transport Vehicles Association tole oiga na the chairman wa communication thini wa gikundi twitaga FPTS, Federation of Public Transport kuria association ciothe tunyitanite cikenda tugithondeka Federation of Public Transport ira tutongoragio ni chairman twitaga Mukabana Edio ni Mukabana na bado ningikoragwo kamiti-ini ya guku town kana county ya Nairobi ira twaheirwo ni Sakaja kanya gakuhota kurutithania wira na town ino ya Nairobi kugiriria mathina maria mari kuo tene wonaga town matatu igeko onoko mekuri ungirora ni manyihanyihite na gwetha wagiriru wa miaka iri guka neguo yes good karibu sana asante sana Matatu Transport Vehicle Association Kenya yothe kana ina Nairobi tu na mwajirie muna muoroto uriku Matatu Transport Vehicle Association Kenya ngima tuna member Kenya ngima na muoroto witu ni kuhuranira uigiririku kana wagiririku wa ene ngari ona andu aria mararuta wira nacio na turutaga tugiteithania tukoragwo turi na andu angi nginya Kanoru wa Mbugu makorwo ni secretary general witu na andu angi metagwo Julius Anangu ana Otieno acio no tukorwo tukirutithania no twina board ya andu mugwanja neguo yes hihi membership hana atia membership tukorwo nayo Kenya White kundu guothe ale majoinite na ithuĩ tugicoka tugiuka tukinyitana nikio tuigire thutha wa kurora tukiona tene twahuranagira uria ungikorwo ihuritie kiondo giaku muno na mathina maria memwa maria me MWA kwa Dickson Mbugua no mamwe maitu nikio twafomire Federation of Public Transport niguo member itu kana kwa Kimutai riu ni arahurukia uria wikuo ni Robert Karagasha kana wekwa Dickson Mbugua kana wekwa Edion Mukabana ithuothe turatetera kindu kimwe tugithondeka Federation of Public Transport. Good, asante sana. Yes. Maguta muongerera niki Benson Mwenda? Maguta ni thirikari yongerera ona kwina order igoti na ithu tuongerera bei. One bei ya clear transport so ya transport fare. Na gitumi gia utuma tuongerere ni tondu kuma hindi ria maguta manjiri kuhaica kuma ciringi 100 kana 120 tutire twahaicĩa bei moka ginya makinya wani tutie twahaicĩa bei na ni kurakinyite handu ugakora andu aria mena ngari ici ona kuriha mathire ni thina ni hindi ya maguta marahaicire turehoya andu aitu no ngirora ona tukienera na tariu ndake no turehoya andu aitu ni tui maundu maritu no turoigire tukuongerera na percentage nini ungirora tau Nairobi kuongererwo ciringi 20 kuria kungi ni ciringi 50 na kuria kungi ni 100 no ngirora distance iyo irongererwo uguo ngari uria iranywa maguta ungithie bombo-ini tariu ire inyuete kuma hindi ya maguta mongereirwo nginya ndagika eno ngari iraigaga 3,000 iraigaga 1,500 kana 1,800 ngari iyo ni yetereirwo irihe insurance ngari iyo ni yetereirwo ike service na ngari iyo ni yetereirwo irihe igoti tondu kuri undu andu matare maramenya ati nginya finance bill ino irokire ni ratuhaicirie nginya bei ya kuriha advance tax iria ene matatu tene mararihaga ciringi mundu mararihagirwo 700 ma 20 riu ni ciringi 1,000 riu ungirora maundu maria mokite na spare cia ngari na maundu megie service gwika ngari service me iguru muno tondu spare cia ngari maguru wiro indo ciothe ni ciukite iguru muno no ungirora ri bwana Mwenda mbeca iria maguta marongereirwo nacio na iria inyue murongereire ri tariu maguta marathire iguru na ciringi ta 10
13 ngari ĩno yaku rĩ tuge kuaga andũ taigana bathi ĩmwe njaga ona mĩte ya andũ 52 51 andũ 51 ona tuge andũ 50 wacoka wamongerwo mũndũ ciringi 50 icio nĩ 2,500 ciothe igũthi maguta-inĩ. Haya, ngari no wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ wakua ngũkũhe example, no wauma kũndũ ta Rwai, kuma Rwai gũka Nairobi rĩ ũkua tiribu ĩmwe, tondũ ngari ĩrĩa ĩkuire kuma Rwai ya kũra thaa ĩmwe rĩ ĩkinya thaa 2:30 Nairobi nĩ jamu, na ngari ona ĩgĩikũrũka ĩgĩthiĩ Rwai rĩ ĩthire Bullet, ũguo ngĩka ithabu rĩu rĩ Bullet nĩ kuga atĩ ĩthire ĩtarĩ mũndũ ĩthire ĩthire ĩtarĩ mũndũ, ũngĩgĩka ithabu rĩu ũkĩreganie rĩ nĩ ciringi 25 no rĩu kĩndũ hekaga rĩ ngari ici kĩroko tu na hwainĩ no gũikoragwo na thii, koguo mũthenya rĩ ũgũkora nginya kũndũ andũ mararĩhio ciringi 20, ona kũra iguo nĩ mongereirwo kũrĩ marĩrĩhio ciringi 10. Koguo rĩ mongagĩra tigiti kwa rũcinĩ hwainĩ, tigiti na rũcinĩ na hwainĩ, no mũthenya rĩ ũgũkora nginya ona mũndũ akiuga nĩ ndĩ na ciringi 10 agakuo, na ũngĩenda kũmenya ona tarĩu ũraiguo ona tarĩu ndagĩka ĩno kũrĩ o matatũ gũkora mũndũ ndarĩ mbia na agakuo, na nĩho kaingĩ ndĩroiga atĩ andũ a matatũ ndegũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ auga ndarĩ mbia akuo nĩ matatũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nyonaga makĩruta ũrora mũndũ nginya nĩ ũndũ wa ciringi 5, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩgakora arĩa marutĩrĩirwo ndikwenda kuga atĩ kũrĩ na makondakta mothe nĩ mega, na ndikwenda kuga cruise arĩa othe twĩnao nĩ ega, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ matatũ-inĩ icio ũngĩroria na viewers nĩ kũigua mũndũ warĩ wateire mbeca agĩkuo nĩ matatũ, waiyĩirwo handũ mbeca kĩpikupuko agĩkuo nĩ matatũ, kana warĩ na gathĩna gake agĩkuo nĩ matatũ, no ndũngĩkiuga nĩ ta gũthi mũkawa ũtũrĩ wĩraga andũ mathi manyue haha to nĩ ha mũndũ mwega na ndũrarĩha, ona mũkawa ũngĩkorwo wĩ waku ndũngĩtũra ũrehaga andũ manyue cai hau na matirarĩha, no mekũrĩha nĩguo mũkawa ũcio ũhote gwĩka gũthi na mbere. Koguo nayo biacara ĩno ya matatũ rĩ kĩrĩa ĩkĩte rĩ rĩtwa rĩa mbere rĩtiarĩ rĩega, koguo na hĩndĩ ĩrĩa twagĩrire nĩ nguo twarĩ na nguo yarĩ thũku, rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa twekĩrire nguo rĩ andũ matũraga matũririkanagia nguo ĩrĩa twarĩ nayo, ũgakoraga mũndũ agĩkwĩra inyuĩ andũ a matatũ mũkoragwo mwĩkaga, na ũraigua mũndũ rĩngĩ agĩkwĩra hĩndĩ ya mwekaga rĩ ona ndwarĩ kuo rĩngĩ warĩ cukuru. Koja ũndũ ũmwe njiguaga wanyu nĩ atĩ you thrive in chaos, inyuĩ mwenda handũ he ngahĩ handũ hatarĩ thayũ, you thrive in chaos and violence. Nĩ reke ngwĩre kuma hĩndĩ ya mĩcuki hĩndĩ ya gwathondekirwo sako nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie, gũkĩbomwo masakos, kwĩna masakos marĩa mateithĩtie andũ na njĩra nyingĩ, ũgakora thĩinĩ wa kambuni iria nacio cia bomirwo hĩndĩ ĩyo ikĩhota kwandĩka na kĩingĩ ma stage-inĩ na kũrĩa kũngĩ na gũkĩgĩa na order na tarĩu ndagĩka ĩno ingĩkwĩra rĩ ithuĩ tũtirarutithania wĩra na ngavana ũrĩa wĩkuo Sakaja wa gũkũ Nairobi, na ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ etaga stakeholder twĩtaga tũgaikara thĩ, na mbere rĩ ndangĩagire no gwĩta na tũtingĩagire nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgwĩka. Andũ acio marerwa matatũ rĩ metirwo Sakaja makĩrwo thurai atongoria arĩa mekũrũgamĩrĩra gũkũ Nairobi, magĩthurana na mũtionire andũ a media kũu atĩ makiuga bara ĩrĩa rũirwo, andũ wana siasa rĩ merwo mathi gathara-inĩ mathurane mũkamareha news-inĩ atĩ ũrĩa mahũranire kũrĩa makĩtanagĩra nguo, no ithuĩ rĩ o ithuĩ tũrerwo rĩ nĩ twarĩ kũ na mahĩtia mbere, no ndagĩka ĩno rĩ nĩ andũ marĩ na nguo ndarũku makĩgũra nguo njega na makĩhumba na makĩhonoka. Haya, no warora tũcoke harĩ tigiti kũringana na ũrĩa andũ maritũhĩirwo kana hihi inyuĩ mũtirĩ aritũhĩre? Maũndũ matũritũhire mũno tondũ ona andũ aingĩ nĩ arĩa maratahwo. Good, andũ nĩ aritũhĩre. Hena kĩhoto kuongerera tigiti, na ũririkane atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩrũgamĩtie ũhoro wa maguta kuongererwo, inyuĩ mũtingĩrũgama na igoti muga mũtikuongerera maguta ona arĩa makĩongagĩra bei ya maguta na gũkararia igoti. Tarĩu mũthĩ tũngĩrwo diesel nĩ yagwa no gũcokia tũngĩcokia bei thĩ, ithuĩ tũtiongereire mbeca nĩ thirikari yongereire tondũ nĩo maraiguire onda igoti tũtingĩrongereire. Koguo rĩu ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩrwo atĩ diesel nĩ yacoka harĩa ĩrĩ tũngĩthiĩ TV-inĩ tũke tũmwĩre atĩrĩrĩ Kamau Kang'ethe ĩrai andũ aitũ customer aitũ kuma ũmũthĩ mbeca ici tũrekĩrĩte nĩ twacokia thĩ. Ngoragia atĩrĩ bwana Mwenda, April ongereire maguta areganĩte na igoti tondũ igoti na nĩkĩo kwĩna cira ũtwarĩtwo nĩ Senator Omtata. Inyuĩ mũtingĩrũgama muge atĩrĩrĩ ithuĩ na ithuĩ tũtikwamba kuongerera tigiti tondũ ona igoti nĩ rĩrũgamĩtie ũhoro ũyũ
tukwamba guthii na mbere na tigiti uria turarihagia ona kwa maguta turanyua uguo marendio Kamau nguria na uguo na tutirarega atiri Kamau kaina ke mundu wa petrol station atangirugama tuge ati tondu epura ni atwira tuongere tutikuongera tondu kwina oda igoti tondu ithu tikurega turarega ngari irathie gakoro hwaini ngari iranywa 8,000 iranywa 11,000 ngari iraigaga 4,000 iraiga 2,000 2,000 ni kugura ni insurance ukuriha mwico wa mweri na kanju tari ngari ciothe ndungiingira town ino ya Nairobi utarihite kanju ndungithi Kiambu County utarihite kanju no menye gutire ngari iri ha magoti gukira ngari ya matatu umuthi ngari iri yumaga Nyeri irari ha Nyeri County yoka yagera Murang'a ikariha Murang'a County yaingira Kiambu ikariha Kiambu County na yaingira Nairobi ikariha Kiambu Nairobi County icio ni license nyerari cia county ngari ungimira ati tondu ni kurahicio na kwena order na maguta no hana marakiuma goro mundu ria wagirwo kwanja wa mbere kwamba kuria gutwenderia maguta goro ni mundu etagwo EPRA to ni thirikari na wira ora turaruta wira wingi kaingi ungirora nditukinyite handu ha kuhana tari carete turarutira guteithia andu aitu tondu na ithuĩ turoraga tukauga atiriri andu aitu turakua ri ukora okoro ni ngari yuma kuruta Githunguri kuria nyumite urakora kaka kana na zigi kana iria ciothe irakua kusako ciothe ni andu matura moaine ta Kamau nani koguo o muthenya mundu ucio no okuaga ona andu ngigwo kenete ogikua mundu ucio hinde rahinyerereka no riu haria tukinyetio ri ona tukiendaga na tutekwenda ri no nginya tuongere kanyamu kanini niguo ngari ino mundu uyu tondu ena thire wambe utare ngari ci nyingi ci urona ci barabara ci andu mena mathire wakoti thire wa sako ina thire wa ngari yo yarega kuriha sako ikwendio ni sako yarega kuriha bengi ikwendio ni bengi koguo riu kau kanyamu kanini urona kongereirwo ni gakunyitirira tu kena kihoto kanyamu kanini kena kihoto kuringana tithu twina mahitia mahitia ri mena muongereru wa maguta haya tatwikire ithabu ria ngari yes ngari imwe tondu njigua kwaje nyu mutienda ageni bara mundu amuture ku nginya ruti anga ni ciendagio and all that ngari imwe ya matatu ri ithukumaga atia ngari imwe ya 14 seater no umenye ni maita meri tondu kurithia up country ni kurithia town tuesi ya metro tuesi ya Nairobi haya ngari imwe ya Nairobi ukone ya 14 seater ri current ri mbeca iria iraiga ndagika eno ri ni 2,000 muthenya 2,000 na yatinda bara tondu mahuthiro maria makao barabara-ini ri na wirora na ngari iria ci barabara-ini na jamu ira ikuo na ngari cia gurirwo muno ngari ni nyingi ungirora ru ndagika eno ri ngari nyingi ni gweterera cietagirira andu athii no tene athii nio metagirira ngari uke ungathire taru Nairobi ona hinde Kenya pathi yakuaga ciathiana na mathaa tondu ni andu ni gweterera metagirira ngari yo riu ngari ni ciaingihire muno uguo 14 seater araragia 2,000 haya tondu ina mahuthiro mariko hihi mahuthiro maria ngari ici cia matatu kaingi ukoranaga mena cio ni kindu kimwe ngari ino yana yakuwa ni tuge yakuwa kuma Ruiru kana yakuwa kuma Githurai iroka Nairobi ni turi igikirwo hau ri andu aria me hau ikihura ri ndiriaga anake tu kana andu aria marekira sako ukumareha ciringi 20 matandikitwo ndi sako ni asako twamba anake atugire handu maiyage kana mahurage andu agaikara hau agateithiriria ndakaiga security hau makekiraga andu acio hau akaheo ciringi 20 haya ngari ino hindi no rona igikira wakao ni ciringi 50 ndikuaga 50 yothe tondu ngari ni nyingi koguo yamba guthura Kamau igathura Mwenda igathura uria ungi andu ta atatu metagwo seti ikamera maingire makerehio 50 ikamwira hurira seti niguo ngari no ingire na ihenya ngurihie 30 koguo mbeca icio woro igari ticio ire kinya Nairobi mundu uria ukakuirwo aigwo workshop ri ndarenda arihe mbeca cia guthii town tondu na wamurihia town ri nduri ngari ndire ihura koguo challenge ire ikoro barabara-ini ri kana mikuire ya barabara-ini ikoro i tofauti na ruti picking ya ciare cia tene ciaragirwo raini ona wanithia raini no nginya gwithie bei tondu warehia bei ya iguru competition ya iguru muno
Ndinegwa wagweta borithi kana matire yake borithi barabara-inĩ njigua andũ makiuga atĩ nĩ tũheaga mbeca borithi barabara-inĩ mekaga atĩ no niĩ njugaga ndimataragĩra handũ hau tondũ ndũngĩhota kũheana ũma uge atĩrĩrĩ ici nĩcio mbeca iria tũheaga borithi tikwenda gũtindĩka mũno kara-inĩ kau no ndanaigua gũkĩrwo atĩ borithi he kanyamũ magĩraga kwa ngari cia matatũ toko nĩko gagĩtũmaga rĩngĩ ona tigiti ũgĩthiĩ igũrũ mũthigari angĩkĩaga gũkĩgĩra rĩ ona no mũgĩtũgũithĩrie tigiti tũtige kuga atĩrĩrĩ tigiti wa ngari cia matatũ ũthiaga goro tu no maguta tuge he maũndũ mangĩ matũmaga tigiti ũgĩthiĩ igũrũ atĩrĩrĩ mũborithi angĩheo ciringi 50 ndangĩtũma ngari ĩhaicie yongerere tigiti tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndithũrĩ ta haicĩte rĩ borithi cirio barabara-inĩ koguo matirĩ handũ mangĩũkanĩrwo na ũhoro wa maguta na wakerĩ rũtarĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa borithi cioka cieka maũndũ nĩ tũkĩraga tũkoimĩra barabara-inĩ tũkamwĩra too much yani mareka ũndũ ũtakana ũhana kana mararĩ ũndũ too much no rĩu ũndũ ũrĩa twĩho nĩ tuge atĩrĩrĩ gũtingĩaga naguo borithi ithigiaga matatũ kana cirĩaga mbeca cia matatũ ũrĩa gũtagĩri kana ciĩkaga atĩ no rĩu kwagĩire na maũndũ mega mũno tondũ SACCOS nĩ ciahotire kũgĩa na ũtongoria ũhotaga gũthiĩ igakinyĩra anene arĩa marũgamĩrĩire station icio cia borithi na maũndũ macio kũringana tondũ gũthiaga na maũndũ tofauti tondũ ũngĩkiuga ngari nĩ irĩaga rĩ ũkĩũrio ngari ya Naikuru gũka Nairobi rĩ no ũkore mũno na inde yaheana mbeca haya agĩkorwo ngari ya andũ 14 ĩrararia 2,000 koguo ngari ya Nairobi koguo ngari ya andũ 50 Nairobi no ĩkĩraria 10 ngari ya andũ 50 Nairobi currently ndagĩka ĩno ĩga kuma 4,000 kana 5 ĩkĩrĩ na andũ nĩgũkũhe gĩtũmi ngari ya andũ orĩ na andũ anene aingĩ taũni nĩguo ĩkoragwo ĩthirĩtwo nĩ wĩra tondũ ĩrutaga wĩra wa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kwa kaba kanini karahiũka gaka kanini rĩ nĩ kahotaga kũhiũka mũthenya neno nene nyuaga maguta maingĩ na injini nene ĩgacoka ngari yo andũ arĩa ekuaga matirĩhaga ta gaka kanini tondũ ĩrĩhagia raithi hingo ciothe nĩguo andũ metĩkĩre kũingĩra ucio nĩguo ũtiganu haya he tofauti ya bei ya matatũ Nissan na ici rĩu mũcũgi na 33 sita haya bei nĩ tofauti okay ndiro ũguo nĩ ũkora ngari ya 51 ĩkĩiga 5,000 na ũkore ngari ya 33 ĩkĩiga 6,000 mũtikethia ya 33 na cio ya 33 rĩ ona cio ningĩ cingĩhicokete mbeca cirĩkũ haya rĩu rĩ Chris Kanyari arĩ Tumaini arajira kama ũtoria bwana Mwenda how is matatu business today compared to several years back hĩndĩ gũtarĩ SACCOS rĩrĩa ngari yakoragwo ikabara at least ũmũthĩ ngari ĩngĩkamũtino nĩ tũthomaga nĩ ya SACCO ĩrĩkũ biacara ĩhana atĩa tene na rĩu nĩke njĩre my friend atĩ biacara ya matatũ ndagĩka ĩno ti njega no biacara mwena wĩgiĩ management gĩ-SACCO nĩ kwega mũno tondũ rĩu ũngĩenda kũmenya kana ũngĩhĩtĩrio kana ũtige mũrigo waku nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũgĩra no mbere ndũĩ kũrĩa ũngĩagĩrire ona ũngĩekirwo kaũndũ ndũngĩamenyerwo gũthiĩ kũripota hau ũmũthĩ nĩ ũkũhota kũmenya gũthiĩ kũripota no kĩwĩra ndingĩra mũndũ atĩ rĩu ndagĩka ĩno ka university thĩinĩ wa industry-inĩ ya matatũ tondũ ũngĩũka kũ university nĩ ũrarora andũ aingĩ nĩ ũrona nĩ mararwara nginya cukari mũno wakora arĩa angĩ mena pressure tondũ maũndũ nĩ maritũ mũno ndagĩka currently watũra nja ya Nairobi mũrongerera na kĩ na nja ya Nairobi rongereirwo na kũngĩ na 50 na kũngĩ 100 okay nĩ mbeca nyingĩ nĩ ũngĩenda kũmenya ti mbeca nyingĩ rĩ nĩ nyingĩ baba ngari icio ikuua andũ 10 na irĩ ingĩkuua andũ 18 nĩguo koguo ya andũ 18 nĩ 1,400 wongerera no maguta marĩa kũnyua ti mambia na maguta marĩa kũnyua na gũkĩria maguta ma mbeca icio ndamaanisha atĩrĩrĩ thiĩ na mbere haya uga kuma ha ũthiĩ Nyĩrĩ ngari ĩranyuaga 3,500 rĩ ĩranyua 5,000 na mbeca ndona ona 1,400 marongereire nĩ yakĩria na rĩngĩ na 200 kana 300 tũtikegaya ne 1,500 etiguo ici cioka we ũtarĩ faida tũgayane ithuĩ athii
na no wakiona nyamwone ngari nĩ mũingĩru thĩinĩ ngari ĩno rĩ akuongerera ciringi 100 nĩ 1,400 na ngari ĩno rĩ gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ yongerera 1,600 ena 200 ahĩte already ataraheaga mbere na mũndũ nĩ arendwa arĩhe kanjũ mũndũ nĩ arenda arĩhe kanjũ tene nĩ ararĩhaga nĩguo nĩ arenda gũkuonia ndanerwo atĩ atige kũrĩha kanjũ tondũ 200 nĩ mathiĩ na mbeca iria araigaga rĩ umenye ngari ĩyo nĩ gũka yume Nairobi ĩthiĩ kome Nyĩrĩ ĩngĩgacoka kuona namba ya gũcoka Nairobi nĩ yahũra thikũ 2 Take ngori kiuria kĩngĩ Mwenda na wetekere tigiti mũndũ agĩtua tigiti rĩ nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha kwĩrwo ha nĩ ha 50 ha nĩ ha 100 ha nĩ ha 2 tigiti ũtuagwo kũhetũkĩra kĩ nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha kwĩrwo tigiti nĩ mbeca ici tũroraga distance ya kũrĩa ngari ĩyo ĩrathiĩ na ũrĩa ĩranyua maguta mbere na kilomita iria ĩrathiĩ ũkarora gũndũ gũkũ rĩ kuma ha gũthiĩ Meru rĩ ngari ĩno ĩranyua mbeca cigana ũna na rĩu yanyua mbeca cigana ũna ũngĩrora ngari cia matatũ rĩ itiahĩcirie mbeca bei atĩ Friday hĩndĩ kwatangathirwo ciateire nyue Saturday na Sunday nĩguo cihote kũheana direction ngari ĩrĩa ya ikũrũ kana ya battery ĩkoiga atĩrĩrĩ yongerera na mbeca cigana ũna kũnyua maguta ũgeka ithabu koiga atĩrĩ mbeca ici ciongerereka rĩ tũngĩkinya mbeca na negotiation nĩ thiaga na mbere tondũ ona tũngĩgĩtua kũringana na ũrĩa irongerera rĩ kũngĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno ngĩraigua andũ makĩnegena haya itarĩ biased na itarĩ na emotions rĩ bona Mwenda nĩ ũrikana hĩndĩ taxi cio kwa bũrũri gũtiarĩ Uber gũtiarĩ ĩno ĩngĩtagwo Bolt taxi ndereba taxi arĩhagio ũrĩa kwenda app yoka rĩ nĩyo yugaga ũrĩa mũndũ akũrĩha ĩkũngĩgakinya kwanyu kwa matatũ kũgĩ app ĩkanjĩraga ingĩra matatũ ĩno kuma Nairobi nginya Nakuru wagĩrĩirwo kũrĩha mbeca ici atĩrĩrĩ mũkorwo ti inyuĩ mũratwitua rĩu rĩtuo nĩ mũtambo ndĩra gũkũra no ta app iria ciĩkuo ndagĩka ĩno njĩra kũndũ kũmwe gũthiagwo nĩ sako ĩmwe gũkoragwo na sako 7 kana 5 kana 4 gũtirĩ sako atĩ ngiuga atĩ no nĩyo dominate territory ĩno no ngĩthiĩ ũkoreri ũkore no ĩrarĩhio no ũtiganaga na kĩndũ kĩnini mũno na service ĩrĩa ũraheo kũndũ kũu tondũ wambe ũtarĩ atĩ ona Uber rĩ na iria digital kĩrĩa rĩ ona cio nĩ irongereire to matatũ irongereire no itiongagĩra ata inyuĩ rĩauga atĩrĩ to matatũ irongereire ona Uber nĩ irongereire no ngĩrora rĩ ona andũ arĩa mathiaga na Uber tarĩ ũngĩrora mũndũ agĩkuo kuma Doni Home gũka Nairobi rĩ ekũrĩhio ciringi 100 rĩa 50 no matatũ rĩ ĩramũrĩhia kĩbaũ ũngĩgĩka comparison ĩrĩkũ ya mũndũ ũrĩhio ciringi 20 no waingĩra Uber arĩhio 150 haya Kamau matatu inatoa pesa mingi kwa barabara kwa hiyo biashara huyu ni Wainaina akiwa Kisumu naona ha tigiti naona mũngĩruta maruta maya meherio tigiti no oke wega no ngari ya matatũ njigua yandĩkĩte borithi nĩ harĩa ũtarenda gwĩtĩkĩra he mbeca magĩraga thigari he mbia magĩraga ngari anake a message nĩ yakĩ anake a message reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe mũmaigĩte hau nĩkĩ anake a message rĩ nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe anake nĩ aitũ na andũ a mandĩkĩtwo nĩ sako kana mandĩkĩtwo gũkũ stage-inĩ cia sako-inĩ arĩa mandĩkagwo nĩ akũihũria ngari tondũ niĩ ngĩũkĩra arĩa marĩ kuo tene nĩ meherire rĩu anake arĩa mekuo ndagĩka ĩno rĩ ũgũkora mũndũ wĩna kabuti ũrekĩra andĩkĩtwo nĩ sako ĩyo no atĩrĩ Mwenda niĩ ndĩ ta mũthingi kũrĩa ndĩrathiĩ ndĩrabatara mũndũ wa kũnyonia ngari ya gwitũ nĩkĩ Gĩthũrai 44 he Zamzam he rĩngĩ ciothe cikũrĩte cihũrĩte haha Regina ci hau nĩguo hote gũka kĩndũ gĩkĩ no ta mĩkawa na ngwĩra kaũndũ kamwe nĩkĩ kĩratũma mĩkawa thikũ ici kinya igĩte andũ ha barabara-inĩ kũmera ũkarĩa irio gũkũ gwitũ kĩrĩa gĩkaga andũ aya mokaga nĩ ũndũ wa kũgeria kũgucĩrĩria wĩra waku tondũ namo ngari ĩno nayo gũkua andũ aingĩ rĩ no guo nayo ngari ĩno ya thitiribũ nyingĩ kuona mbeca koguo no ta andũ no ta ũrĩa ũngĩgathĩrĩria wĩra waku andũ aya nĩ ta kũgathĩrĩria wĩra waku yes agũgwĩtĩra andũ tondũ warega gwĩta ningĩ andũ aya rĩ ngari ĩno yakorwo ĩna andũ atatũ rĩ mũndũ thii nake okire na ihenya akora ĩna andũ atatũ ndekũingĩra ĩyo egũthiĩ kũrorera ĩna andũ koguo no nginya ũgĩe na andũ a gũkũgeria gũkũhũrahũra ire ngari yaku ĩhote gwĩka kana kambuni ĩyo yaku
ehote gwika ati Aya. ningi no ona reke ngure undu ungi andu acio mateithagia to maigire ningi ora no ndu acaki ungirora ta pickpocket ira makoragwo ma stage ne mathirire tondu ru mundu cio hau no turaga handu hau angiona mundu ureka kaundu karia gatagiriire andu acio nio makoragwo maria mbere ukorwo magisigno. Aya thegio reke ureherwo tumai wambe kuria tumai tuikerie hanini twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti ngirora ciuria iria muroria. Benson Mwenda, chairman wa Matatu Transport Vehicle Association, hekiuria gioka hani gucokia ona twacoka mnaongeza fare bado mnabeba excess. Haya kiuni gucokia Matatu versus gari personal mutoro wa mucogo thana gabara kiuna kyo gucokia gucokia kiu kingi nikio ra muratwarana Nairobi na governor Sakaja ni ariga kuga matatu irutururwo town tobe tuikerie ni turacokereria. Migunda ndithiraga nigoro igiaga guku ni Joska Kagudo Road kuria turakwenderia 380,000 na no tucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Ukienda rwimbo rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *487*73# rutwike kirathi na ndukariganirwo guku kwa Inoro ni mucii wa aini othe. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka Na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma. Cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki Na ni Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Thegio ni twacoka riera-ini muthuriti Benson Mwenda chair wa Matatu Transport Vehicle Association Kenya, karibu sana. Dikana hena andu marakwira hi ungi gweta kaira tuthiete ari ciuria ici andu maranjira ngugeithia na arangi magakinjira na no wagithio nginya kuma South Africa na ndirona nginya ungi arangi me Dubai na angi a Matatu guku gwitu Nairobi na ungi we na Ikuru wa Kamau na ndakirwo ati ndirahithirira borithi ndirahithirira borithi undu ya ndenda kuga ni atiriri kwe borithi takoragwo cinjega na otoria tukoragwo thiini wa industry kuno ukore kwe mundu tari mwega na borithi nyingi ungikora ri turaumite haha na secretary general wa Kanoru na treasurer witu na turenda guthiururuka turathi nginya Isiolo kura kungi no ingikoma Kiangwire borithi koragwo Nairobi Kiambu na haha Thika na Nyeri ugu hanini no ngiuma kuma Jackson-ini ya Isiolo kwambata na kuu karodi brongo ni kamwe gwacoko gakora enge ndiuru kuri umikorako koguo ri kira tungiuga ni atiriri kugie na
njira njega ya borithi na tuga borithi to nginya ciukire o rucini guthi barabara cia iguru cia hingura jamu kiroko tondu ngucia macitini maingi kire gituma one ma traffic maingi ni uhoro wa jamu jamu yathira rucini uhoro wa kuga ati no nginya ngari macoke na ngari station cia nyitwo ngari tigea na utuko ati niguo igea na mahitia ati utuko no guo cia hingicana ciagea mahitia no nginya ithie station niguo ciagire muthenya mahitia mandu aria mareka maundu barabara-ini ri tutikamanyitirire reke mundu uria ena mahitia barabara-ini reke anyitwo tungiuga ningi traffic ciehere barabara-ini ri ningi ni gukugia na mathina koguo kwi traffic yega na ni kuri na ithu andu amwe aitu tu industry-ini tukona mahitia ma hapa na pale koguo na tukiugaga traffic reke traffic ni ma iria ina mahitia thiku ici no njokie ngatho muno tondu traffic ndagikeno kwina videos na ke iramoya na ni uronie nginya onangi manyititwo kaguro na kuria kungi koguo tikuga ati matinyitagwo ni manyitagwo ya makoro makiritie kana mareka corruption thegio turaririria uhoro wa ukui wa muingi na ngari cia matatu studio twina Benson Mwenda thegio muno ni ngukwirite andu marajira haha SMS ati ni murarihia fare iguru na mwacoka mugaku andu gukira uria kwagiriire ni yo itagwo excess niki ingenda kwamba kwira muthikiriria kana mwiroreri witu ria twinake hau ungigakuo we wone ngari ni njuhurutia kuingira na ungikahitia wingire ngari yo ihurite kana we we ngari ni wone mundu ucio ni aku excess na wina thimu ya video oya video rora ngari yo ni ya kambuni iriku na thiku ici ni kwagirite ni murekia nginya social media ini reke tu expose andu acio atatu ana mena mitugo ire tagiriire tondu nio marathukithia the entire industry na kiugo excess tondu andu aria turetikirire Nairobi tu gukuo na ni Sakaja governor wa Nairobi Sakaja ehoire no ciana cia cukuru tuigire ciana cia cukuru igakuo irugamite tondu ciana icio turoigire tugacikua igaingira kuikaruga maikainukio tuhu mutimarehagia tikarehio okay riu acio no twetikirie na Sakaja governor agitwehona tugitikaniria no mundu ungimugima kurugama ngari-ini ucio ni mundu uratikira opportunity ya ciana icio uria gutagiriire ucio agiro ni ku expose legio by the way turi hau ha governor Sakaja riri oiga ngari ti kuingira town ngari cia Thika Road ngairugame kuria kiria Guinea Park cia kumana guku Ngongu cia kuma Wayakiwe undu cio mowoire atena gwathire atena muikaria the mugicira mukiguana undu cio hindi ya wokire ri twacokire tugicoka tukigia na giikaro na neho twacokire tukiform umuthi thiini wa Nairobi twi stakeholder riu twatigire gutukoragwo turi andu aria anja tugituika stakeholders niguo tuhote kwaranagiria na governor riu governor tuikaraga nake thi uguo gwika matira twathondekirwo iria ndi member yaguo na tugicoka tukiuga Nairobi yothe andu aria ngari ciothe irutaga ina Nairobi cia bethure corridor representative aria marikaraga hub board neyo niguo mathina mukahotoka gutwarira governor hatari kugerera he mundu ungi na tukiga na mutandao wa WhatsApp uria wikiraga kindu no kona ni respond governor koguo no njuge governor ni WhatsApp governor ni nambe mo igana kwa igana wa Nairobi na maundu maria mekikaga na maria kire ni amacokirie akiuga tuge na kahinda ga kwaraniria tuone solution ira tungika ona tutingetikira mundu urarutwo Nyeri atoro Green Park na ndari aicokio umuhitukie tauni na aricoka kuma hau athie kundu ta Dandora koguo ni kire tugire ni kugia na kwaraniria tuhote gukwotha ni haria hagiriire tondu na Nairobi ndingigikara uguo ikarite ngari no iraingiha ma stage ni mathirite congestion ni ihurite muno riu no nginya twethe njira iria turiuka nayo iria iritikanirio ni ithuothe itekuhinyiririo uyu kana uyu good niki gituma matatu ngari cia matatu cionaga tari cio ciakirwo bara tari cianyu na kaundu gaka ndanakona itekugwa ni bara iriku ndereba wa matatu akamburo kabara orio akonania kiara kiria itangionania TV-ini agacoka agatiga arumana aruma ndereba ni ndarikana ari mutumia ari na ngari personal atigira arumani nginya ni ikanga akirago bara ni ithuĩ twakĩirwo kaundu ta kau niki gituma mukorwo na njetikiria nguria tondu niguo kuri na ni njiragwo ni andu makanga manyu kana andu a matatu rimwe mako mari arrogant ukona ni maragira raia eno enge heshima mundu wina ngari ni kwanja mangiona ati ngari ena mutumia
ona ukore ugipararira kiu ukihinyiriirio agukururire ngari taru he mutumia horanjira akururirwo ngari yake na moria ri makimura ati sisi tumemalizana na askari. Kenyabe oe je pole sana ucio our sister wahuteirio ni matatu na aria angi mahuteirio hi ni matatu tondu ngari ici twandikite andu ingi na ni ngari ici na andu mihirega mingi kana itwarithagio ni matereba mithemba mingi gutikiagaga andu ngikorwo na andu 10 andu 10 othe makoro mariega andu atatu ni mari korwo mena kaundu gatagirire no ru ndaikeno kire iguga ni atiriri ungirona oya gukwirite haria mbere ri mitugo iria ikuo na iria ari kuo ri ni thiete cenjetie ndagikeno ni tuagira ungihitio thitange ndereba tocio umuthitange gwisako yo kana woe WhatsApp yo o imuhure mbica uguo umikie social media ni tondu ni kwetirendaga muno tukona na ni gukuhe example huthu muno he ngari yaikirio WhatsApp yagereire wrong side haha Kagemi na chairman wa Kagemi Sacco ari murata wakwa muno tugithie ngari yo no social media ini o ile step akinyita ndereba ucio makimunyita akimutwara borithi agicoka akimuruta poto-ini ya ngari cia kambuni yo ya Kagemi Sacco uguo ni gukuonania ati mundu ucio ni etikirite mitugo iria ngikiketari miega yonekane kuera ikinya ndereba acio thina uria ugukaga ni atiriri ugakora ringi kuri andu mahitagirio na andu magakira no korwo andu no matuteithiririe na ukathoma Sacco yo ni iriku ukoya mbica ya mundu ucio ona ndukamucokerie no tuhote kunyinina mbegu iria itigarite itari njega neguo guku thiini wa industry ya matatu na murore ona anake cionjeri ati mwigete stage amwe ni aici amwe ni maguthaga andu thimu na wallet mundu akingira ngari ri ni uforirwo industry no yanyu onayo no ikiri horo ucio na he mundu mwanjirie muthira ivaga in chaos koguo anake cio meku stage amwe ni meici ni andu oru matiagirwo ko stage ini na tungienda mundo taru ungihitia wiyirwo stage iria waiyirwo na nikwenda kwira eroreri aitu ungiyirwo stage iria waiyirwo ni wega muno kuhura report borithi tondu nae ni guteithia tondu kuri uhusiano ukoragwo ho borithi cia stage ni ikoragwo ikimenya andu aria mararuta ma stage ini macio na ni hura patro no ngirora kaingi ni ukukora borithi riona ni irathi ma stage ini haria ari mundu utekirite uniform ni anyitwo mundu otai na indo cia wira ni aranyitwo na ithu tutinyitanagira ate na kuga ati tutetere andu acio mundu mwaganu ni mwaganu koguo mundu tari mwaganu no otagio ni kunyitwo no mundu mwaganu ndagio no kora stage he mundu weka mathabu haha arauga na inyu mungirongerera tigiti based na percentage tondu maguta marathire na 80% ri 80% igana ni ciringi 8 no handu ha ciringi 8 inyu murongereira kibao arani ne ngumwikithio mathabu macio twikira 80% ri ya ngari iranywa ngiri 1,000 iranywa excess mbeca iria iranyuaga ngiri ta 2 kana ngiri 3 ri ugikithania kiria ngari iranyuaga ri mathabu maria kiria iranyua hwaini ndo matingirana na 8% ya excess tondu kindu kiria aya marekire 8% ri ndirekirwo ciringi 5 irekirwo volume ya kindu ta lita ta ngiri 100 thikari kirero volume ya lita ngiri 100 no ithu turekirwo lita ngiri 20 lita 20 lita 40 lita 50 lita 80 koguo oria brother aroiga hau ni horo ama ungikithia na ciringi 8 yes ni uguo aroiga na ciringi 8 no ciringi 8 ri ndungihota kuongera muthii uroima haha thie Nyeri ciringi 8 no muguthire igana no muguthire kuringana na ithabu ria kuringana tondu ragania kiria ngari iranyua we uria na itatu ni kiria ngari uranyua kiria yongerera nikio turagayana na muthii haya na by the way muthurire Benson Mwenda dereva chaku ni irathi kigeranio kia NTSA turathoma ngatheti ya na Njoroge tukona dereva nyingi irathi NTSA ikagwa marathi ndoe saini atirire bwana Njoroge ti saini andu acio mararigirwo Kamau andu acio NTSA yo nturameririe atiriri maundu mamwe mareka ni maundu mahitukirwo ni kahinda tondu rathi ukaigira mundu ngari gatoi haha wacoka muigira gatoi kangi haha ukamwira ruta ngari ino haha umithiururukie umirehe thutha weno ati akinya kaeru raini gaka kana oka hitukia gaka ri
akerwo mundu ucio ndio gutwarithia ngari acoka mwira ati arie githungu akwire masaini mothe na githungu turamera kuri ndereba wiho saini icio no acuge na Gikuyu no acugire na Kibaruya no acugire na Gikamba no acugire kana uge na Githweri arenda uge na githungu wa gatatu experience ndigiragwo haha katebo-ini gaka experience yonekanagira barabara-ini mundu twarithitie ngari miaka 25 ta muthuri ungi ndironire wi hau ri kama ndenda unjire kiria wathomire study 7 umuthi uyu wikithio kigeranio kiu ungihituka cigana na ni kihuthu muno tutiroiga saini ri ti ndereba nyingi tondu saini ungimuria na Gikuyu ino yugite atia kana na Githweri ni egukwira no kuri mundu ungimuria na Githungu kiu marari hau kireme na turari ho na tugacoka ukarora atiri taru turamoririe to ndereba cia matatu iragwite wagi no kumenya nginya he cia turera iragwire na cia turera turathekire muno turamuria kiuria kihuthu atuonithie uria ndereba wa turera angioya gatoi gaka agatwarithie gatoi kau agatwarithie na turera itoragwo na imagination turera umenye ndionaga container thutha kana turera ya thutha ni experience mundu akona nayo ukigona andu acio mahura round about ndahutagia pavement tondu kire akimenya kiongo gicokaga haha igakinya tari kaero-ini ya hutia igacokia kiongo igokerehete turera tondu he gakari ringi kanini ke hau gatarono ne side mirror he uguo na ndihutagia no rera mundu uyu atiriri acoko ukamwira ati no wagwa ati acoke cukuru tukamuria atiriri mundu twaithite miaka 30 ri athi guthomithio no hau metha-ini andu aria me hau ri ndari atwarithia ngari ona ndangi gutwarira turera amerute haha amikinye haria nja aya maronania ekithia igeranio ici na ndari kigeranio kingi arekithia marekithia o metha-ini na masai ni gutinda na kanyamu kangi maraige makahutithia uguo makahutithia no ne tare cukuru ya ciana no na ciana ira ciao ni cithomithagio keragwo soma namba hii gani 1 namba 2 akarogererio 10 niguo kurekwo riu ucio tigithomo ko experience urahe ndereba ni mathirura mono wa ndereba ciikagwo ndereba cia Kenya cioima Kenya ciathie nja ya bururi ndira gukwira guti ndereba njega ta cia Kenya nicio ciandikagwo maira maria mega matiike kaundu kega kama uwe moige ndereba kinya miaka 10 ri agacoka ena curriculum fulani akaheo certificate akinya miaka 15 ri akaheo diploma akinya miaka 25 ri akaheo degree ari tayari muno gutwarithia ngari barabara ri agathie agadikwo cukuru ina hau na cukuru na thika ici hingura matekniko cukuru iga agoka gukathomithia mwana kiro gakorwo kuo tondu ucio ni akahota kumwira barabara ikoragwo ihano kungitendera kinye bureki ngari ingiko guthiete ona mundu athiaga u no metha-ini ndingikwira atiriri gugicicia ri mundu akinyaga bureki atia hau no wacira thank you kiuria kiu kingi riu mungenda igeranio ici cikorwo ihana atia ni undu mwega kana ni undu mungenda wambe utiganwo naguo igeranio ici irekithio ni NTSA mena muoroto wa kweheria rogue drivers kana ndereba oru mangeherio na njira iriku bwana Benson Mwenda kama ukire gukorwo bururi ni ukorwo na emotion nyingi muno cia tongoria na taru personal kaengihitia kana ngari nini egwe sagana na ndigukiuga egwe na matatu ikorwo egukite ndiri handu egwire no ni hitukiire hau niguo accident yoneke ta yuma kaundu egwikite ikiro unaona ika gari kikuja kuanguka kuna matatu ilikuwa nyuma yake yuma thutha ndegero nego gwegwire no nginya huciano na ero matatu kiure kire njuragia ni atiriri ungirora satiria ciho ndagike no ri ni amekite accident fiu nikimagiragia kuga atiriri twina sako 30 irathie 20k igathie 4NT igathie Moroline igathie kuna irigite gwika accident ri 20 irigite gwika accident ri Eldoret Express irigite gwika accident ri mwaka umwe sako ino niyo irari na accident nyingi hahe sako tarari ona accident yo nemwe mwaka uyu ri marori ri trucks ri itino imatirero nemwe ikite accident na kiria giatumire ciikeri igacungucwo gikerwo atiriri ha niki giatumire accident ino ihanike sa accident yo gakinyirwo ikenjerwo riu thino wonekaga ni kindu kimwe na nyambe hoya he muhera andu aria maraonire mutino haria na rori ire rahutirie andu aria marari haria barabara-ini
Jackson ya guthi na Kericho niä nyambe njuge å ndå å mwe å ndå å rä a å ramakirie må no andå arä a maratwä kire affected nä andå a matatå tondå å ngä rora nginya ona andå arä a mararå nginya seneta wana kå u arakiuci matatå na matatå ciakorirwo kå rä a kando ikä hå rwo no rä u rä rori ä no korwo tarä u yarä ya Kenya rä tå ngä rä na operation Kenya ng'ima ä ngä ihå rä te gå kå andå makä ragwo ndereba ciothe icoke cukuru ngari ciothe ikå rwo namba igä tagwo anä rwo andå othe anga igä kaga atä a at speed governor ari tampad no you know nyato se get speed governor ici tore speed governor ige tondu kaundu geke kakeke kauna emotion meka atongori to meka kiuno na emotion ya gagekeo no ri kwagiru ni kurorwa atiriri niki turaranire kumania na Jackson yo ya hali sari ya mutino cio nonekire rodiani ni kwina unguma hao thienyere kwina andu marenderia barabara-ini andu acio magiru ni kurigiriria atia utanakinya hau ri hekirwo kabams macoke thirikari cietikire guthi hathara andu acio makirwo na hakorwo na parking ati ona ngari yo ingirika atiri haha uguo andu amarenderia ri ngari yo ndingihota gukinyira andu ale tondu hena ikingi ciagirwo gwikirwo cia concrete ati kingi kiu niko kingi guthwo kia mbere ngari yo icoke na mwigwe mwena uri ungi utanakinyira andu ale no ri undu ra kurekire wa mbere ri ni akiucio ni rokire nyingi kuroka maundu maingi turacoka turarigiriria turerwo ngari ciothe ningi ni gucenjia governor ningi riu twikire kamera ona ngoda turikie no horo cio ndagika imwe kamera ici irendekithia riri raumira nako nundu muranyita mbaru horo cio wa ngari ciekirwo kamera riandikithia riri raumire atiriri tondu atongoria ni makutana ri na media ci hau ri na ni marenda kuga kaundu ri riu marokire kuga ati ndereba ciothe icoke cukuru license yaku yathira ona yaku yathira to matatu mucoke cukuru aya icoke kumania na hau twikire kamera ici niguo twikire ni kamera iriku kamera no renda andu mekire ri no ri misavicaga kamera no renda ikirwo ri irekirwo ni mwete kindu kia mbere borithi iria iriukaga gwika upelelezi ri ni mwombete gucitwara igathi igeko training tondu kindu kia mbere ukiamba gwika ri wamba gwaka nyumba niguo goka kuingira nyumba yo wikare kire twagire ni gwika korwo kamera icio ni gwita stakeholders ciothe na kamera ti njuru toni ciruta wira ruraya tondu kire kiagire ni gwikirwo ri kamera yo ri thirikari itenge mbeca yuge ni eheria bilioni 3 irehe kamera ifiti ngari ciothe cia trucks na cia matatu ya fiti trucks icio ri yuge kumania riu na ha guthi na mbere gutire ngari ona imwe goka Kenya kana gathie barabara itari na kamera no kamera yaku yathuka ugathi ukagura no yakianjiriria ni obligation ya thirikari ya betu negere icoke yo ya andu imatware training mafundithio merwo atiriri kamera ici ri ile wakaga u na niguo ngari ino yeka accident ri nake muborithi ura oka gwika upelelezi ri kana ura oka gwika investigation ya ngari ino ki cross ya accident iyo ri ari mekaga u mari koragwo na stakeholders amwe no cio kugia na mauigithanio tondu na ithu no twende kindu ta kiu tondu ni gigucoka guteithia kumenyaga causes cia accident no kingituika ni kindu gikwirwo atiriri kindu giki kiaheanirwo mieri ena ndienda gukwira itagikorwo ni ng'ombe handu igaithitie iria enda gukamwo mundu ugurite ng'ombe akameiga handu arenda riu guthi gukamithia matatu ameigeire ndo hau andu matatu magikamwo uria utari wona kana andu atura aya thengi muno bona mwenda ni ndakena ni undu waku guka gucokeria ngatho ithani ria thira na ugithie ri ukanie ndereba cia Kayole Kayole ni mararihia ciana cia cukuru na kuruma mwana matigaturumagire ciana ndereba cia matatu matige kuonia ciana mitugo miuru ndereba cia Kayole na ndingitigira ngimero gwe tondu message ndatumirwo ni mundu ndirehoka ndereba na makanga Kayole matige kuruma ciana na kurihia ciana cia cukuru na matinoiga ni sako eriku dinero ni sako eriku no gwatuika ni Kayole na Kayole ni kundu ngumenya muno we kakwa budi nyingi muno na kuguthira ivagwo ni chaos ne tuge atiriri na noyo Kayole oyo rari uhoro wayo noyo yateithiririe Nairobi gaikara inoda tondu noyo aitumire ikihurana na ikundi iria ciari kuo igituma bururi uyu ugie na thayo kana SACCOS na kambuni iria ciothe iwonaga si strong cikianjirira uguo utikiaga atatu ana uria njugire na uguo wa andu mari negokinyia akorwo ni ku forward jere fauru no chairman ku akorwo ni kuria kungi jere ari angi othe na
othe nĩ andũ maiguaga neguo na arĩa makĩathire story tũkĩmere pole na njoe kanyaga kajokia ngatho mũno na ngĩgeithio na maitũ kũrĩa Kamucege na andũ othe a Kamucege ndona haha ũguo neguo ndikamageithie na njuge wa Kang'ethe kũrĩa andũ maranjĩra haha nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno thengio na he ũngĩ wanyandĩkĩra haha njĩra wĩra wa Kang'ethe na ndũkarege kũmwĩra tagwo Matũ nĩ arutaga wĩra mwega mũno na Ngai amũrathimage amen asante Matũ na hakĩrĩ ũngĩ haha ũretwo Kĩbĩra na kĩanjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno wa mũico piũ he ngari ĩtagwo Sienta na harĩ ngari ĩtagwo Probox icio no tũcikue ta matatũ tũhũranĩte Sienta na Probox itimenyekaga kana i-taxi-inĩ kana i-matatũ-inĩ kĩũria kĩu twanoria NTSA na NTSA nayo nĩ yaremirwo nĩ gũcokia tondũ ĩyo nĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ĩkuaga andũ ĩmakuaga na insurance ya passenger kana ya taxi irutaga wĩra PSVA kana i-taxi hau tũtiĩ twahota gũkũrana wega tũmenye marutagĩra makoragwo okay ndauga ngũria tondũ nĩ tuonaga mũno kũrĩa Karatina tũcienta ngeciria nĩ matatũ ĩno kana nĩ taxi to kaingĩ maingĩrire tondũ hekire ũguo ũgakoragwo barabara ĩrĩa ĩraingĩrwo na kũu thĩinĩ ĩna gakorogation ũgakora ngari na ndĩrĩ andũ aingĩ tondũ andũ nĩ manyihire rĩu gakora Kasienta gakua andũ 5 andũ 7 rĩu gakahota kũgĩa na kamwanya ga kũingĩra na kũu thĩinĩ rĩu kĩrĩa tũhoyaga nĩ tũmenye atĩrĩrĩ andũ acio maheo marũa marĩa magĩrĩire marute wĩra ũcio mena authority ũndũ mekũhota kũrorwa nĩguo ngari yo tano ingĩci no yoneka ka ũndũ ĩgakĩmenyeka ĩngĩoneka ka ũndũ kinyĩrwo atĩ ke watho thangi mũno reke tũkinye hau tũthiĩte mũno itharĩthiĩte mũno nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke ari ũhoro wa wokweroka ya kũhũrana na mũrimũ wa cukari na mekorwo mena ndagĩtarĩ Eva Njenga magĩcira ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ na wokoyo ĩrĩa harĩrĩirio nĩ kambuni ĩno itũ ya Royal Media Services kĩetagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire no mehemehe Many have been lured into jobs